Gatho cia mwanya muno murori wa Kameme TV. Ino ni Kameme TV muthegi wa ruriri nie njitagwo Ndungu wa Mburu. Giki ni Kigeri mwaka 2017 na no turathie na mbere na gukorwo tukirora maundu uria marahanika thiini wa bururi. Ngwihoka ati ni ukoretwo wina muthenya mwega, ngwihoka ati muthenya waku ni ukoretwo wina umithio. Twitikia ati ni ukoretwo cokereirie mawira-ini maku, maundu maria ukoragwo gikorwo muthenya ona thengi ya gukorwo ati hihi ni turona maundu mamwe marathie na mbere na thiini wa bururi ukaigua hihi magekuhe kaguoya hanini, no twitikia ati maundu mothe maria mahanikaga ni undu wa wendi wa Jehova, na ni tondu oguo ithuo othe twitikitie ati maundu mothe ni megukorwo makiagirira thiini wa studio rucine miaraho eno ti rucine guciari kumenyera kuga rucine thiini wa studio miaraho eno twina muthuri ugwitwo Kuria. Yes. Atira muthuri ugwitwo Kuria na twina Madam Gladys Chania ni tuguthira mbere na kurora maundu maria marahanika thiini wa bururi. Mutikiambe ni mukugeithanitie itokete no tondu riu ni kugeithanitie Kuria ndekugeithanitie ndukugeithanitie Ni ndekugeithania kamera namba imwe haha geithania ni ngugeithia Kenya othe haria mari na ndimacokerie ngatho ni undu wa kwiyumiria na njira nene na gwikirira kinyi kihoto kiao gia wikia kura na guthura mutongoria uria magiriirwo gukorwo akimatha thiini wa bururi wa Kenya. Na Kenya kwina thayo na Kenya ni kwega. Asante sana ndu wa gwitu kura Nyandarua kura ndiraikiirie kura thinacara ya rucini ndiracoka ndiragithii gukirangira icio ingi. Asante sana ndu wa guka guku gwitu. Madam Chania geithania ringi mwega ndageithagia rimwe kamera namba 3 hare. Thengio Mburu ni ngugeithia andu aria moka Kameme-ini tha ici ndimwire ni mwakeigua uratuma nake Zaki akiuga ati ni tukuhetwo kanyamu ga kuruma kogo gwenda kuga ni ngurumite gathagu na kogo ndiri na ngaragu ni nguthi na mbere gutungata uguo ni ndoka ndi muhutu na ni tukuhetwo mai we na tuo tuthi na mbere gutungata bururi tondu no tureka no utungata tukihota kumumenyithia kurathi na mbere after githurano na ni twakimwira karibu. Riu ni murera karibu ni ndamukora no rogi woka tha ici na mundu uri uko akorwo akihingurira session ya Kameme muthegi wa rurire ni ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mukite rucini ruru. Turenda twambe tuthie kuria mwena wa Kawangware tondu Kawangware agikorwo ni ukoretwo urumirire uria gukoretwo kuhana. Kawangware gutinarara wega kuri andu makoretwo mahirirwo ni nyumba, kuri andu angi makoretwo makuite ni undu wa maundu ngurani ni kurari na ngucanio nene muno na nditi muno no nene muno gatagati ga borithi na nyanake cie kuiria irageria kurehe wagagu na mundu gwitwo ngina wa Wandurua ni kuwa rugamite cemba nigetha twire maundu maria marahanika ngina uhoro wa miaraho na twire atiriri rucini miaraho eno niki kirathie na mbere ithaa riri ku mwena wa Kawangware. Turamenya kuri andu aingi muno makoretwo mahirirwo ni nyumba, kuri andu marathire magicina. Ta tuhe uhoro ucio wega na njira ya kinyu twire atiriri niki kirathie na mbere. Handu hetagwo Kongo na muthenya wa hwae haha ndugamite niho mutino wa mwaki urakorirwo ukihanika thutha wa nyumba na cia aikari na nyumba cia wira cia andu gukorwo igicino na korwo hihi mundu wakwa wa kamera no akuonie kiria kirathie na mbere na guku tha ici ni ati andu aria marahirirwo ni hindi marakorwo makigeria kuhonokia imwe cia indo iria irakorirwo ikihia na rimonekana hihi no mathare tumabati kana kindu o giothe tumatigari turia mangiona nigetha mahote kwambiriria muturire wao na njira ingi muthenya wa rucio na nguhe uhoro ni ati gutire kindu kirahotire kuhonokio ona kimwe na ona gutuika gutire kindu kirakihonokirio, gutire mundu rakihutirio ni mutino uyu wa mwaki na haha twina umwe wa andu aria marahutirio ni mutino ucio ni tugukorwo tukiaria nake nigetha agitumenyithie uria maundu maraire na uria kuria maraire hihi na uria maundu marathie na mbere. Twire witagwo atia? Ni njitagwo Maina guku Kongo nikuo gwitu guku kuhite mukwa murata wakwa witagwo Chege na niko maikaraga na family yake yothe. Riu undu uyu urahanikire ni tondu twina mucogeri wa ngui na tihoro wa giuteti wi haha ni andu mahetwo wira mekire andu hahu na mekire andu guaya ni undu aria marathuranire ni marathuranire na aria matarathuranire ni maraigua mena thina wao. No tukiaria horo wa ma ni ati mucio urahire ni wa kana tigo wa mbere kianda giki kimwe no wana ukianda ni kurahite micii ingi iri no riria manona matirahota kuiya kiria marenda kuiya to ni micii iroka kuiya ri na magatiga macina nigetha no hote gutwira andu aria maraikaraga guku kana marondirio teithio gwa gukoma na kuria hima andu aingi maraire haha nja
tondu ona kuria mangirathire gukoma ri niko tureciria hihi niko guka gucinwo ringi tondu ni mubango bangitwo ni guguikara gugicinagwo koguo guko tikuo kwa mbere na tikuo gwa keri gukora ri gwa kana ira ni turaikarire na haho ona ithuĩ turaire nja tutekumenya kana gwitũ nikuo guguka gucinwo ringi na andu aria maracina guku ri ti andu mena family ni mwana nini ihetwo wira wa guthukia bururi na guthukia itura riri ritu kuri uteithio o wothe andu aya mari maramukira kumagia muthenya wa siri unongi marora uguo mundu akirora kiria giguku kana ni mabati kana ni kirarara guku muhuini uyu ri ni dalili ya gukuonia gutiri mundu uri roka kumateithia ona tondu ru tukiarirwo kwaria mujumbe witu ni umwe wa andu aria maracogera ngui guku no mundu uri wagirwo kuria mundu wa mbere na hihi makinya maria mutacoketie kumagia rucine kana hihi maundu maria mungienda muteithĩrĩrio angikorwo kurahia na thigari ni irokite ni ukurigwo guthie gutacokia makinya kwiyo tondu thigari cioka barari ni tukwenda kuigwa mundu ni anyitirwo to ni moikaine ni tukwenda kuigwa mundu ni ahingũrĩirwo thitango no riu angikorwo no thigari cia kuoneka bara-inĩ ri na gutire mundu ukire kurora no ucio nyitirwo kana gutire mundu munyite ni undu wa giko giki ri na kiria kikire muthenya ri kio tuko nikio tukumenya niki kirathi na mbere Thengiũ mũno. Ndũng'ũ wa Mbũrũ ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ mwena wa Kawangware na kũringana na ũrĩa twagĩthiĩ tũgĩtuĩkagia matũũra maya nĩ atĩ nĩ kũrĩ na maabitha a ũgitĩri twathiĩ tũgĩcemanagia nao arĩa marakĩgeria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ macokereria. Biacara nyingĩ mwena ũyũ ti hingũre, andũ marĩ o gũkũ hihi nĩ ũndũ wa gũkĩhũga hihi ũndũ ũngĩũka, no nĩ tũramenya atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ marathiĩ magĩthiũrũrũkaga matũũra matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ hihi kĩũndũ ta gĩkĩ gĩagĩũka kana gĩagĩkora andũ aikari a gũkũ rĩngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũũra matiganĩte ona twauma haha na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩikaraga mwena ũyũ. Ngũcokia kũrĩ we thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ ngatho mũno ngina nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia hau na no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe nĩgetha tũkĩmenye maũndũ na megũkorwo maikarĩte atĩa. Nĩ kuona kũu mwena wa Kawangware maundu ti mega muno no igua ati biacara andu ni maretigira gukorwo makihingura biacara ciao turaiguite ningi kuri andu marathiaga makirengaga andu ciara wakorwo wina gakiria wina rangi wa gukorwo ati ni woikitie kura na maundu mamwe mena magigi muno na maundu mamwe magirire gukorwo magikumithio na njira nene muno tondu wa uria kurathie na mbere. Tume Kawangware twambe tuthie mwena wa Karen nakuo nigetha tunyitane na Mwaura wa Gunya nake kuria mwena wa Karen nigetha marie na mweshimiwa Rigathi Gachagua nigetha nake atwire atiriri nake arona atia maundu maikaire ona okorwo guku mucio wa Nairobi ri atwire arona atia maundu maikaire na guthie na mbere ri we ararongoreria Kenya igukorwo ihana atia. Mwaura wa Gunya tutwarithie mbere. Thengio muno Ndung'u wa Mbũrũ no toguo tũragũkinyĩra kuma mwena wa Karen gũkũ Nairobi na mũgarũ noguo twakorwo tũkĩmenyithio hau mbere nĩ mwandĩki witũ ngina wa nduru ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere kũhanĩka kũrĩa mwena wa Kawangware gũkũ Karen maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo mahorerete wega maũndũ nĩ mahanĩte ta macokereirie o ta mũtugo makĩria thikũ nini thutha wa gũtabanio gwa gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo kĩa upresident. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩ gũkũ Karen mũciĩ-inĩ gwake mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ũrĩa niwe mũmbunge na ũrarũgamĩrĩire kĩama kĩa Jubilee harĩ gĩthurano kĩhĩtũku kũrĩa mwena wa Mathira na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Ndung'u nĩ atĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria irakorirwo ikĩandĩkithia namba ya aikia kura aingĩ arĩa mareyumĩririe mũthenya wa gĩthurano gĩkĩ kĩhĩtũku ona thengia ya aingĩ wa icigo nyingĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na guothe bũrũri-inĩ gũkorwo ciandĩkithĩtie namba nini ya aikia a kura arĩa mareyumĩririe. Na nĩkĩo ndekeno ndĩrenda twambĩrĩrie nake mũmbunge Rigathi Gachagua. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gwa Kameme TV na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira nĩ tũronire andũ makĩyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ a Mathira nĩ ĩrĩkũ ndagĩka ĩno? Thengio mũno andũ a Mathira nĩ maraumirire piu tondu mweri 8 wa kanana nĩ maumirĩte magathura Uhuru Muigai wa Kenyatta na mararĩ na marakara maingĩ mũno nĩ gũcokio gĩthurano. Koguo maraumirire na marakara na marahũrire kura ya marakara ya kwenda kuonania atĩrĩrĩ one o maugaga tigoti riugaga na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondu mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩmera atĩ he bata wa kumĩra na nĩ ũkuona gwĩ kũndũ gũtanaumĩrwo
hihi riu gukorwo andu amathira matinaumira na kuria kungi kuria Uhuru wa Kenyatta iguagwo muno ri tutingire handu hega koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu gucokeria atimia ngatho gucokeria andu a kanitha ngatho gucokeria anake a boda ngatho gucokeria andu a biacara karati na ngatho na kuria kungi aria maritikirite kuhinga irabu ciao andu a matatu aria marerutire gukua andu aria akuru andu aria mararutire ngari ciao mundu wothe urarutire wira wa Uhuru wa Kenyatta na turaikirie kura nyingi muno Uhuru wa Kenyatta aranyita kura 84,400 na 997 turateire kura 500 hari atwa muikirie hindi ingi na icio ni andu aria anini mahurukite na andu anini matanagikia kura ona kuri andu marugamite ku na maugaga methura Uhuru wa Kenyatta matinoka guikia no andu aria ingi andu amathira ndimacokerie ngatho na Nyeri itu haria yaruma tondu nturaikirie kura kwagirire twina gicunje kia 85 hari 100 na uguo ni kumira na njira njega muno na koguo ni tuonania ati mama tukoragwo tunyitirire Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni tukoragwo twina imani nake ati nyagutongoria bururi uyu na utwarithie na mbere na mugaru na mwena wa mathira icigo imwe cia Mount Kenya kana ona guothe bururi-ini ni gutangathitwo ati namba ya aikia kura aria mareyumiririe nini makiri gukiringithanio na githurano kia mweri wa kanana kiria giacokire gukanjwo hihi ni kiorona kingikorwo kiracungiririe andu anini gukorwo makiyumiria githurano-ini giki gwiciria twari uhoro wa mandu ni manogetio ni githurano tondu andu ni maumirire mweri 8 na magithurana na makirikia na magicoka mawira-ini mao na andu aingi kwirwo ningi macoke githurano andu aingi muno aria matari no menyo munene no uhoro ucio tora wa kumatanga na nikio ndiracokeria andu amathira ngatho na andu a Nyeri tondu ithuĩ ni turamerire matikanoge na matikaringi uhoro itheru tondu uyu ni uthamaki na tutingienda gutunyo twiroreire na koguo uhoro ucio wa andu kwaga kumira ni andu kunoga tondu tukoretwo githurano-ini riu makiria mieri 9 na ngui na ngahiha na ki na ni urono ria nginya biacara ithiete thi kuri andu marakarite muno tondu wa biacara ciao guthie thi riu ukona mundu rauga kona ndagutindagiria githurana no munyakani atiriri andu aria marathuranire ni aingira ni aiganu na acio marathuranire ni aiganu tondu katiba ya Kenya gutire handu yugite no nginya mundu aikie kura ti compulsory uria guikia kura iria iguikio nicio igutarwo na uria gukurwo na kura nyingiri niwo gutangathwo ni ahotana na thie na mbere no akorwo kiuga ati kura iria iraikirio ni njiganu kuri mutongoria wa bururi na nitonete mutongoria wa NASA hamwe na mbuto yake ya NASA magikirira nganja guthurwo githurano giki kieru makiuga ati president guthurwo kana guthurwo gwake itena ria keri ni kwagite kiria twitaga legitimacy hihi inyuĩ ta atongoria Jubilee uri mura wa mukira ati undu uyu ni ura affect ona hanini hari president Kenyatta acha mundu uyu gwithura ira ndangetiga kunegena tondu muiko yauga atiriri mburi ya rwanio kuaga na rwanio ono kona no ihuru na kura cigana ndangeiganira tondu na mweri 8 ri twari na milioni 8,200,000 akiuga ndanaiganira 2013 twari na kura nyingi akiuga ndanaiganira 2007 twari na kura nyingi Mwai wa Kibaki akiakuiganira akirehe bara bururi uyu akuretwo akinegena kahinda kau gothe koguo na ruo kono age kunegena na turigwo niki koguo ri tukwenda kuga atiriri githurano kirari kuo ni kiranirirwo utire mundu tarwo kwina githurano mundu wothe urari na bata wa guthura president wake ri ni arukiria arathurana aria maraugira ni maguthikiriria mundu ucio mage guthurana ri riu ucio ni uhoro wao tondu gutire hindi we ungiuga andu guka guthurana ucoke waje kuura kurathuranirwo andu aria mangiaria uhoro wa githurano gikiria na maraikirie kura we kondu naikia kura ri ndungiaririria muhiko yauga mundu utari ng'ombe ri ndare cia monada riu we kondu rari githurano-ini ri ndunoka guthurana ri urathiti ndogitarwa magathiti kwaria uhoro wa githurano gia kino raugira nduguka githurano-ini ndureke aria maraikirie kura maria uhoro wa githurano giki ndone marari githurano-ini we agikora ugirio guikara gwaku mucii warie cia mucii kuria uratindire na mwaria marari githurano-ini marie cia githurano ini na nituronire kamiti no ya IEBC gitiria githurano giki icigo-ini itiganite makiria kaunti nya cia kuria mwena wa Nyanza hihi IEBC ningi ni iracokire guthingiriria gutiria githurano kiu kiria kirabati gucokerwo umuthi nginya muthenya ungi uria megukorwo makienerera kungiuka undu githurano giki kiage kuhanika na IEBC thiku ciayo mugwanja cia kwanirira maumirira cithiririre inyuĩ ta Jubilee undu uyu mungienda IEBC thie na mbere na njira hana atia ithuĩ tukwenda kwira IEBC ike githurano icigo icio itarekirwo ithurano icio ciagira gwikwo ni andu acio kurehe bara kuhinga barabara gucina mathanduku kuhura andu a IEBC na IEBC ni ekire wega na gutiria tondu thigari iria ciari kuo ciakiritwo Kenya handu ya roma no riu thigari tondu ni irarikirie wira iria irari Nyeri irari Murang'a irari Kiambu irari Bomet thigari ni cioyo itwarwo Githumo itwarwo Homa Bay itwarwo Siaya itwarwo Migori mundu wothe ukwenda guikia kura arekwa ikie tondu kwaria uhoro wa mari kwina andu kuma marenda guikia githurano marenda guikia kura
kuri andu anini marenda kuhurira Uhuru wa Kenyatta, kuri marenda kuhurira court, kuri marenda kuhurira Jirongo. Mundu wothe ne githurano ne githie kirugamirirwo kana andu atano maguikia kana ne 10 no mundu wothe wina bata guikia kura yake ri ni arugamirirwo aikie kura na tuthiru githurano gikinene kirathirire ri twina thigari makiria ngirigana rimwe ni guitwo thigari cia kuigana ku irugamirire mathanduku irugamirire gituo gia guikia kura mundu wothe ukwenda guthie guikia kura aheo kamwanya ka guthie guikia kura na tukwenda IBC ndikare marigu tondu thirikari ni yaharirie kuheana ugitiri wa kuigana na maofisari othe maraugamirire thurano thiini wa Kenya mari ogukuru gutiri wira mararuta mathie kundu kuu county icio 4 marugamirire githurano mundu wothe ukwenda guikia aikie tondu twina thiko 7 cia gutangatho racindire na riu umuthi ni thiko ya keri ni tukwenda kwira IBC rigakirie muthenya wa Jumatatu tondu ni tukwenda gugikinya thiko icio 7 mucindani wa githurano giki uria tuwe ni Uhuru Muigai wa Kenyatta atangatho arikia gutangatho ni tukwenda mipango ikuhara kuria kwahotekana Uhuru wa Kenyatta athie kuria Kasarani ehitithio nigetha wira wa Kenya uhote guthie na mbere nigetha andu macoke maira-ini mao tariu ni nduraga mieri 2 nduraga thurano-ini no muthi nikio ndi guku mucito ni njokete maitu atura gukwata kuigwa wega ndi ndona nginya mweke ndagika 10 ndingikara nake umuthi ni ndatinda nake tondu maundu mothe ni mararugamite ni nduraga thurano giki na ni tukwenda andu macoke mawira-ini na ni ngwenda kuria andu akwa kuria mathira mundu acoke wira uria arutaga aria mathondekaga cai mathondeka cai wao andu akahwa macoke kahwa-ini marute wira andu aria mena ng'ombe cia iria macirutire wira nigetha ng'ombe icio hote kuma iria ria kuigana andu amiariro macoke maira-ini ma andu athoko macoke maira-ini na andu aria meirabu-ini na buchari na kuria kungi o mundu acoke wira-ini wake tondu githurano ni kirathirire na ngwenda kwira andu wona Uhuru atangathwo na ehitithio ni gukwagira na maira mothe ni magucoka na biashara ni igukira na koguo andu matikage na kiha magie na mwihoko tondu no nginya bururi witu thie na mbere na hindi yake ya guikia kura mutongoria wa bururi kuria mwana wa Gatundu ni tonire agikira mukonde ati bururi ni ugayukanite muno makiria na mithingi ya kinduriri kumana na githurano giki gukorwo gikirikirira muheshimiwa ri ni njira iriku urona ciagirwo gukorwo ikihuthirwo nigetha gutigirira Akenya othe ni manyitithanio hamwe na gutigirira ati njatukano ino ii bururi-ini ni yakorwo ikininwo nie ndi na mwihoko ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akugeria tondu ni president wa Kenya na kahinda kamwe tureka campaign ndaigua na kemakiregena ati Uhuru wa Kenyatta ndaratuika mukari ati ni makwenda arute ukari muingi muno no tukamera atiriri Uhuru wa Kenyatta ni president wa Kenya na gwicigwa itangiuma kanwa gake tondu bururi no uhe na bururi uyu tutingienda uhe wi moko-ini make nginya andu aciana acio me Migori acio me Siaya acio me Homa Bay acio me Kisumu othe ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ono ko matira muthuro na makumuthura ni ake tondu we president wa Kenya nie ni njui Uhuru wa Kenyatta ora ndimui no ora ndimwitikitie ni agucokaniria bururi o hamwe ona no ngwenda guthaitha muthamaki wa bururi ndimwire atiriri andu acio a ruriri ru marahitithio ni mundu ucio mwere no ciana ciake na ni andu ake ni ageria gucokaniria andu acio mageria kurutirwo wira makirwo mabarabara mekirirwo mai mathondekerwo macukuru muthenya umwe ni marigia no tauko tondu mundu mwe ni ahitithitie ruriri ru wa mwena ucio na ni amahitithitie makiria ya miaka 40 na tondu riu githurano giki ni giakinya muico maundu make ni mathirari nie ndi na mwihoko ati ndagumahitithia ringi koguo ni ngwenda kuga ithuĩ turi atongoria ona Jubilee na kuria kungi andu acio tutikaamaugiririe tutikaamakairirie tondu ni andu a Kenya ono kono mahitithitio ni mundu ucio ri reke tugie na kurekanira tondu ithuĩ turi a Kristiano tugerie gucokia bururi uyu thayu tugerie kunyitithania andu acio ona kuria turutaga maira nao biashara kuria andu matikamaugiririe na matikameke uru na matikamacongoirie magerie tukumacokia na mucii tondu no kuhitithio mahitithio ni mundu ucio na tondu no andu a Kenya no andu a ituri na gutire kundu tungi matwara ri no tukugeria gucokaniriria bururi uyu na nie ndi na mwihoko ati president witu mena deputy wake ni andu metigirite Ngai na ni njui mama ni magucokaniriria bururi uyu na ni magucera nginya icigo-ini icio ona marikia guikarira giti na andu acio no maguthie na mbere kurutirwo wira ni thirikari na ni maguthie na mbere na kwaririo nigetha macokio maikare ta Kenya angi matigetikire gwitenga matigetikire toguo marangiririe githurano giku kabira imwe tuwe kuoneka no eragiria Kenya thii na mbere no nie ndi na mwihoko ati bururi uyu witu ni twendanite bururi uyu witu wa Kenya ni bururi mwega na tutingienda Kenya gayukane koguo nie ndi na mwihoko ati president ni already mui ni agucokaniriria bururi uyu na ni akuhone ironda iria ciekuo na maundu macio mari kuma kabira no ni maguthira na bururi uyu witu ni ukwagira niona ka president afati guikara the na mutongoria wa Raila Odinga nigetha gwetha kihonia hari maundu maya na gutigirira ati
Raila Odinga na arũmĩrĩri ake nĩmaigua kama tatigĩtwo nja wa thirikari tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gĩthurano? Kahinda karĩa kararĩ ho ha hĩndĩ ya gĩthurano nĩ tũraregire president kwaranĩria na Raila tondũ gũtirarĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria, tondũ ũtongoria wa Kenya ũgũtuo nĩ mũingĩ na nĩguo mũingĩ ũratuire. Na nĩkĩo tũraugaga atĩ andũ erĩ matingĩikara thĩ, atĩ Uhuru wa Kenyatta maikare thĩ na Raila wa Odinga atĩ marĩrĩrie ũrĩa Kenya atĩ gwathwo nũ, ũcio tu wĩra wao. Ona katiba itũ ndĩtĩkĩrĩtie. Katiba itũ yugĩte atĩ andũ arĩa matuaga nũ gwathana nĩ andũ a Kenya. No gĩthurano gĩathira-rĩ, wona president ehĩtithio arĩ wa Kenya rĩ, Raila wa Odinga ena haki ta mũkenya ũngĩ wothe gũcaria appointment, athiĩ kũrĩa State House, akore president, amũkĩrwo, manyue cai, amwĩre ũrĩa areciria na ũrĩa arona, na president amũthikĩrĩrie, na maũndũ marĩa akuona nĩ araria mega rĩ, amoe na ametĩkĩre na amatwarithie na mbere. Na nĩ mũkenya wothe ona to Raila wa Odinga. Ona Mudavadi angĩenda gũthio nĩ president witũ nĩ mũndũ mwega na ndarĩ gĩkoro na nĩ mũndũ mwoheri na ndakuaga maũndũ. No uguo marauga hau kabere-inĩ kwarĩrĩrio hau tũtingĩretĩkĩrire na nĩtwarĩrĩire president na rũkĩmũkania mũno. Ndũgetĩkĩre gũikara thĩ na andũ aya tondũ we president na Raila mũtingĩoya wĩra wa mũingĩ. Wĩra wa gũtua nũ gũtuĩka president wa Kenya nĩ mũingĩ na mũingĩ nĩ ũratuire. No rĩu arĩkia kwĩhĩtithia president he kĩhoto o mũndũ wothe ũngĩenda kũmuona tondũ nĩagĩikaraga thĩ nginya na thũngũ, oka andũ a Amerika nĩmokaga makamwarĩria, andũ a Ngeretha nĩmokaga makamwarĩria. Raila wa Odinga angĩigua nĩakwenda kuona president, niĩ ndĩna ma president angĩrega kũmuona, nĩagũthiĩ okay, ambuke appointment, aherwo kathaa cigana ũna, okay, manyue cai, marie, marĩanĩre irio, kana ona macemania gũkũ macemanagia rĩ no makwaranĩria tondũ nĩ mũkenya Raila. Kwanza uko no achenjie rĩu mĩtugo yake tondũ atige mbara, atige ngahĩha na atige kwĩhĩtithia andũ na atige kuga atĩ nĩagũthiĩ gĩthakari. Ngwĩciria president no amũthikĩrĩrie. Na ningĩ no tũkwenda tondũ nĩtũrona maũndũ make rĩu harĩa makinyĩte na mĩaka ĩrĩa ta makinya mũico rĩ. Thirikari onayo nĩ ĩkũmũbangĩra kamũbango kũrĩa akũritaya, ũrĩa akũhurũka, kũrĩa arĩtindaga, ũrĩa arĩkaga tũmaũndũ twake, abangĩrwo tu tondũ no wega tondũ no akĩrĩ mũndũ wa Kenya na nĩakoretwo kahinda kanene, no nake no agĩcenjie mĩtugo yake atuĩke mũndũ mwega ũrĩa eragwo na gĩthweri mwema. Angĩgĩtuĩka mũndũ mwega wa Kenya rĩ maũndũ make no marorwo na athondekerwo mũikarĩre wake. Na tũkĩrĩkĩrĩria mũheshimiwa no nyende ũrore kamera ĩrĩa tondũ twakorwo tũkĩmenyithio hau kabere maũndũ ũrĩa marahanĩkire kũrĩa mwena wa Kawangware kũrĩa indo cia makiri ma mbeca irathũkangirio. Hihi ũrore kamera ĩrĩa warĩria a Kenya arĩa magakorwo magĩtwĩrorera ũmahe ndũmĩrĩri yaku ya thayũ na kũmera mathingatithie thayũ o rĩrĩ maumĩrĩra metereire kwanĩrĩrwo. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kũria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kuga atĩ gĩthurano nĩ kĩrathirire na nĩtũkwenda mũndũ wothe acoke wĩra-inĩ wake. Nĩtũkwenda kwĩra anake matikahũthĩrwo ũru tondũ we ũkwĩrwo ũthiĩ ũgacine nyũmba ya mũndũ na ũrĩa ũrakwĩra mwana wake menake gwake nyũmba. Ndĩronire mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩrĩra atĩ andũ nĩmoragĩtwo na nĩ kwĩrĩrithia tondũ no ũrera andũ acio mathiĩ makarehe ngahĩha. Akanĩrĩra TV-inĩ akauga andũ matikarehe mbara no na gũkũ rungu akamera mathiĩ marehe mbara. Nĩ ngwenda kwĩra anake kũu Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru tondũ we rĩrĩa wathiĩ kũrehe mbara rĩ, mwathiĩ kũhũra borithi rĩ, wathiĩ wanathwo rithathi wakua rĩ, ciana ciaku ciatigwo nao. Andũ acio na meme ciao no kũrĩa mararĩa matumbĩ na masausage rĩ makamwĩra mũthiĩ mũrehe mbara rĩ, we ũretĩkĩra gũthiĩ kũrehe mbara nĩ ũndũ wake. Mũndũ ũcio ndarute mwana wake athiĩ akarehe mbara. Koguo niĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, gĩthurano nĩ gĩathira, mũndũ wothe acoke harĩa aikaraga na njĩre andũ acio a Gĩthumo na Homa Bay na kũrĩa kũngĩ nyũmba ĩrĩa makomborete mwene nyũmba no akametia mbeca mũico wa mweri na gũtirĩ Raila ũkamarĩhĩra. Irio no nginya agũre, agĩcokia mwana cukuru Januari no nginya agetio mbeca. Maririkane atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩathira na ciaca ciathira o mũndũ ena maica make we mũndũ kĩũmbe na tũmaũndũ twa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩgwĩkĩra na ũrĩgĩkĩra. Niĩ ngwenda kuga bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega, bũrũri ũyũ ndũkarekwo ũthũke tondũ bũrũri ũyũ twaheirwo nĩ Ngai o ũguo tũhũ na nĩ bũrũri mũthaka na nĩ bũrũri mwega. O mũndũ acoke wĩra-inĩ wake athiĩ arute wĩra ũrĩa arutaga tondũ gĩthurano nĩ gĩathira, president nĩ agũtangathwo, nĩ akwĩhĩtithio na maica mathiĩ na mbere. Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa mahinda maku ma gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme na ndũng'ũ ũguo nĩguo maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo mahana gũkũ kũrĩa tũkwaranagĩria na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua agĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ gũkorwo makĩgariũra kũrĩa akorwo akĩũria mbeũ njĩthĩ makĩria iria irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kwaga kũhũthĩrwo gũkorwo igĩtuthũra ngũĩ kuona atĩ ndagĩka ya mũico bũrũri wa Kenya nĩ mũnene kũrĩ mũndũ wothe. Na kwa ndagĩka ĩno ndũng'ũ nyambe ngũcokie studio-inĩ citũ kuma gũkũ mwena wa Karen rĩa kwaretwo nĩ Mwaura wa Gunya. Asante sana Mwaura wa Gunya.
wanyitia mundu ungi nitugukorwo tugicokanirira hari uri nigetha tukorwo tukiaria nake na twagithikiriria mubunge ucio wa Mathira mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni maundu mega muno twaigua hau mukidiscuss kana mukiaririria uhoro wigie gucokia bururi mukaro na gukorwo tugithie na mbere na mawira maitu ucio ni Mwaura wa Gunya kuria mwena wa Karen twi haha twina Bwana Kuria na Madam Gladys Chania kamwira tuthiete tuikeirie ri tondu no nginya twambe tuikirie hanini ri kwina maundu maingi muno marathie na mbere thiini wa bururi muno maundu maria marahanika muno kuria mwena wa Kawangware maundu kuigua maundu ma magigi tukuhonia atia bururi uyu nigetha tutige kuigua maundu ma githemba kiu ithuĩ no nginya twĩtĩkĩre atĩ ta wananchi wa kawaida twambe tũtigĩre thirikari ũhoro wa gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maya twaigua kaũndũ nĩ kahanĩka tũtikaumũrũrũke gũthiĩ kũhĩtana nako tondũ ndĩrona mũtego ũrĩa ũigĩtwo haha mbere tondũ niĩ ndĩrabuatire ũhoro ũcio wa incident ĩyo ya ira ya Kawangware andũ makauma handũ hetagwo Gatina magathiĩ 56 megĩkurubu kĩnene makagera Gatanga Road magathiĩ nginya 46 mathiĩte magũrũ no niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩreũririe mathaa macio mothe nĩ borithi irarĩkũ aigi a ũgitĩri mararĩkũ matangĩrakoretwo mona andũ acio matanakinya kũrĩa marathiaga na meke maũndũ marĩa marekire niĩ ngĩũria wananchi na andũ arĩa matũiguaga tondũ andũ ndĩraigua nĩ marageria kũreact meterere thirikari ĩrute mũrũgamo wayo na ĩrehe ũgitĩri kũrĩ wa Kenya ithuĩ tũtikoe sheria moko-inĩ maitũ maũndũ macio marekwo Kawangware nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkũmithio na njĩra nene mũno tondũ the moment wera mũndũ atĩ ũkũmũtinia kĩara tondũ nĩ araikirie kura ũguo nĩ kuga nginya nĩ wauna watho wa katiba tondũ mũndũ ũcio ndarĩ watho-inĩte ona no tũigua kũngĩ Muhoroni tũkaigua na kũrĩa Muhoroni kũrĩa andũ mararoragwo ciara makerwo onyesha kidole kama umepiga kura inakatwa maũndũ macio rĩu harĩa matũroretie ti handũ hega tondũ rĩu ndũngĩgĩtema andũ ũgĩtema mũndũ kĩara nĩ ũndũ wa gũthura mũthamaki wa bũrũri ũrĩa arenda ũcoke na ndũngĩguraria mũndũ tondũ nĩ athire ku exercise kĩhoto gĩake gĩ thĩinĩ wa katiba nake mũndũ ũcio tondũ nĩ ũkinya handũ arakarĩ na nĩ ho iterenda tũkinyere atĩ andũ mambe marakarĩ andũ nĩ mambe mahe thirikari nabathi yambe ihorerie ũhoro ũcio na nĩ tũramenya tũtikorwo tũrĩ akĩgu nĩ tũkorwo na network nĩ tũĩ atĩ ona andũ arĩa magĩkorwo magĩbanga maũndũ maya nĩ moĩkaine ona kahinda gwakinya atĩ nginya OCS wa area ya Kawangware rĩrĩa arageria gũkinyĩrwo rĩrĩa gũthũkire we ndaroneka ona ithuĩ tũgakĩanjia gũgĩsuspect na nĩ ndirikana nini njĩra ya gũthiĩ Kawangware na caravan ya gwethera mũnene wa bũrũri kura ngakinya kuo hagoka athigari erĩ muthigari ũmwe tũkaria nake na ngamwĩra ũrĩ no ngũrũgamia haha na twarĩria andũ ndagĩka 10 njoke thiĩ athiĩ hagoka muthigari ũngĩ akanjĩtia marũa na kila mũndũ nĩ ihinda rĩa campaign akanjĩra rehe marũa rori no ndĩkũrũgama na kĩ niĩ ngiuga ũndũ ũrĩa ingĩciria wĩ wa mũico biũ nĩ kuona aigi ũgitĩri makĩoya mĩerekera ya gĩsiasa toguo kũratuĩka OCS ũcio nĩ arasuspectwo no akorwo akĩaria na mũmbunge wa area ĩyo na makageria kũreact na ihenya koguo ingiuga thirikari ĩrore biũ Ndegwa Mũhoro na Boynet mahe andũ aitũ ũgitĩri na matigetĩkĩre tũkinye mũico atĩ andũ nĩ mekuoya sheria moko-inĩ mao tondũ tũgũcoka 207 na tũtirenda hau kiugo kĩmwe kamũira tũthiĩte breaki ngwenda kuga toguo Bwana Kuria auga agencies kana mahonge cia kũgitĩra andũ nĩ igitĩre andũ koguo agĩkorwo nĩ ya Mũhoro nĩ Boynet ũhoro ũkoniĩ Kawangware andũ nĩ matige kũragwo tondũ thirikari ĩkuo nĩ thiĩ ĩkagitĩre andũ na agĩkorwo Simbarat nake nĩ aranyitana na ũhoro ũcio wa andũ a Kawangware kũhũrwo kana kũragwo Tuma na Zaki haha auga we thirikari yaremwo nĩ kũha Simbarat moko na mũtware kamĩtĩ koguo tũtikwenda andũ makinye handũ ha kuoya sheria moko-inĩ mao nĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri na
andu mothe magire kwihoreria magirie kwihe serenity tutikoe hiu against each other tondu ithuothe twi brothers na sisters. Ndugathii kuraya mwiroreri ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho tugicokereria tugukorwo tukiaririria uria tugukorwo tugitwarithia bururi uyu na mbere tunyite kihonia kia bururi uyu ni kiriku tondu thaici bururi ugayanukanite maita meri no maundu megie githurano na maundu megie siasa no marathie magithiraga koguo ihinda riri ni ihinda riega muno ria gukorwo tukinyitanira ithuothe tukorwo tukirora bururi uyu tukutwarithia atia na mbere nigetha maundu makorwo magicokereria haria marari kabere kamwire twanjiriirie makampeni maya ma siasa. Ndugathie kuraya tugukorwo tugicokereria nyitagwo Ndung'u wa Mburu. Ino ni Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.